Wabici-inĩ cia Purity Care Foundation moiga akũrũ aya kuma matũra matiganĩte Kieni mekinyĩtie kwamũkĩra irio kuma andũ a wendi mwega. Thĩinĩ ciao makuĩte gĩkeno na kĩgirĩko kĩa mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩothe tũhetwo na tũgagĩkenera mbura tondũ nĩ yakura, no tũgakĩhoya atĩ ona mbura ĩkiuraga irio itigũkorwo na ndagĩka ĩyo, koguo no tũrenda na tũthiĩ tũkĩheagwo irio. Joyce Kairũ ũrĩa ũrutaga wĩra na akũrũ aya augĩte nĩ ihinda rĩega kũmaguna na mbeũ cia kũhanda nĩguo mahote gũkanagetha irio cia gwĩtiria marũrũ ma ng'aragu. Nĩ tũkũria andũ a wendi mwega na thirikari ĩrĩa ũngĩhota ũrĩa ũkũhota atũteithie na seeds nĩguo tũhote kũhe andũ aya mboco na mbembe nĩguo mahote gũkũria. Koguo na rĩu tũrera ũrĩa mbura yure tondũ mbegũ tũgũkĩruta kũ. Koguo maririkane matũhe mbegũ cia kũhanda. Thengia ya ũguo akĩendekithia akũrũ arĩa matarĩ mĩbango-inĩ ya thirikari mandĩkithio gũkũ. Tũtirĩ twaheo mbeca cia akũrũ. Akenya nĩ mathiĩte na mbere kũrio manyitanĩre na Akenya arĩa ahatĩke nĩ ng'aragu matũra-inĩ mao. Corporates na inyu arata inyu mwĩ Kenya inyu mwĩ na nja tũteithie tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria kũrĩ hau tũkinyĩte. Mũndũ na kĩrĩa kĩnini nakĩo tũkagaya tondũ irathimo kuma ciuma kũrĩ atumia aya aitũ akũrũ na guka. Koguo twanyitĩrĩra tutikũgunĩka. Matukũ mangĩ megũka nĩ tũgũkorwo tũkĩhũrana na kĩndũ gĩgwĩtwo ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mwena wa Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.